Na uru to gugitindika uru ndukwenda na gugietha manokinya karibu sana kena muno ni gukuona ngambe nguhe mweke uyu ugeithie mwiroreri ni gukinya mbere na kahiga kwa toda sasa keigana atia Nice turorete miaka iri no tuthiete wega niguo na ngegeithia mami witu kuria Thika na andu othe ya Olkeri na family yakwa yothe ya Mardad na itura riothe na ngakena muno na arata akwa othe na riothe maratwirorera ona aria maratuthikiriria megukuhi na mekuraihu yes ndereti oyo muthiri tamaka ni njega muno tondu kaingi ndiaragiriragia ona andu ingi matimenyaga kana ni kuri kindu ta kiu nyatiririe na rugano he muthenya murata wakwa wa hakuhi erega kuhurira thimu ngigwa mundu mari ararie ngari uyu sawa dara ukaigwa aririe maundu kamatanaga muthuri waku thimu kare na muthuri akanjira atiri ona ni ndiranyita he kahinda araria wega ringi ukaigwa ndararungiriria ni arora ngimwira uguo ikoguo riria muguthie clinic next ri uthi o insist we warie na ndagitari no mwire one psychiatrist riria mathire ri athire akidiagnose na postpartum depression of course matiwe ni ndo aheo dawa of course ni kwa nidire muguruki nidire muguruki tondu andu ni mataukago na njira nyingi no njerethere na njira huthu iria tungitaukwo ithuothe tondu na depression ni murimu wa meciria na kaingi twita mood disorder tondu ni ukumanifest mood ni hitanu mudirerigo ni ukenire ugakiria oga sithogothario wa karakara ugakiria ukaigua kieho ugakiria na riu ino postpartum tumita postpartum ni tondu yukaga thutha wa kuhinguka riria wagia mwana no tha ici ngakenerera utafiti tondu ithuĩ counseling psychologist na psychiatrist na cio clinical ari othe twi field ni kiria twikaga ri tutongoragio ni kindu twita DSM-5 iyo niyo tuteithagia ku diagnose recent research haria tukinyitie thiku ici ni cenjetio iretwo peripartum ni rajia mbere good we murito riu tha ici ni rajia mbere kinya we murito ni mokite na maka acknowledge uguo makagwa na ni mano yanjiririo na mbere utari urohoka riu hindi yo ngituraragia horo wa postpartum no tha ici turamita peripartum kana perinatal igakorwo riu ni manjitie kumenya mundu ohanda ni arakinya handu kinya agakorwo ukona ni aragia maundu ta mau na miene yo ri ni hakinya handu gakora atiriri riria yaga ku diagnose tene ni koragwo ni thina muingi no irehe thina muingi muno kuri muciari na kuri mwana woria kiuria kiega uria atiri muthuri ri tondu mwana ni waciarie ri ni waciarie ri muthuri ni agiaga postpartum depression ndakene thirikari tondu nao ni makiheo maternity nao nigetha magiteithiririe muciĩ no nguga atiriri ona utamaka ni magiaga really no magie only that mutumia tondu ni aragerera changes nyingi muno makiria ukoraga kaingi ni we at a higher risk mutumia e ugwatini muno makiria gukira muthuri na kaingi athuri aria magiaga ni especially aya nini ino mbeu njithi ni rita ria mbere ni atukanirwo thaicio ni hindi aretha wira ni agirirwo kuriha rent ni agirirwo gwika atia ningi hena mwana ora iria akirira utuko mugima na mareraga matigaga ugithie wira etawa menyaga na 11 yes magia muno ona athuri ni marwaraga iyo postpartum tukihuthira postpartum tondu yo kiwekaine muno ona ni marwaraga no matiri ugwatini muno ta atumia na kwenda kuria tondu depression iyo yenyewe yumanaga naku hari mundu tuga riu ni roka mbere ukuite nda niki what are the causes iria cimenyekete tondu no thuthuria no urathi na mbere niguo ni ukoraga atiriri riria wohanda ri mwiri waku ni ucenjagia muno mutumia ohanda mwiri ucenjagia kinya ukeriganirwo urioka noe anirio kaniteo ukana tondu physical changes kuna emotional hormone level igakorwo iguru muno makiria riu ugakora maita maingi ona nduramenya uri uraigua mara ni urakrave giki ni urakrave kiria ona wira-ini ukarigwo guguthia atia ni ngutiga wira kana ndiriukagira tene maguru ni maimbire riu ugakora ugaruruku ucio wothe thiini wa mwiri ri ni ugu predisposaga gutokana kuga atiri ni utumaga ukuhakuhiririe kugia postpartum ni ndwa maundu maya ni mokanire maingi na ni hamwe ni wongerera kiro iratu itiraigana nguo itirakuigana ni urakereire mundu wothe tondu riu urigwa hormone cie kundu guothe matatu riu nginya ni uranoga tondu kunoga ona gukagira we muno ni ndirikanaga wiki cia mbere ni ndaturandika ndaga gukona mai macume
Umenye ni kinogirio Ru iria ni ria njiri kuma no tagite mwana tondu he andu manjagia mbere. One andu kwi mandu manjagia mbere vi uguo rauga. Ru magaruruku mothe thiini wa mwiri. Ona emotionally ugakora mundu ona ndaramenya uria ara feel na ndaraigua. Ucio ni undu wa mbere. Ugaruruku ucio tu wothe biologically ona physically ona psychologically. Ugakora kimeciria ri ni urarigwo ringi urageria gwibanga mucara ngathie ngohoka atia ni ngathie nomo ni mundu utura ani dependent riu gaka na ni kiumbe okuwi ni mundu riu imagine ni mundu ni muoyo kurwa wathani wa taboka ni muoyo riu kwa zange kwa we single wina kanyumba gaku ikara comfortable gwikanda kariwa guku ni gwitu naenda home riu gwiciria mundu mau mothe weciria magagukuhakuhiriria kumigia na njuge ni hari utiganu kwe baby blues. Okay. Nitugia baby blues andu aingi hatiri anga mutumia oho kana ndagia baby blues. Baby blues ni riri ni hari uraigwa kana akanga ni karie muno nogire ndireigwa ndina mood ona ndirenda kwaria na kaingi tugaga ithi ata kindu wiki igire cia mbere tondu ru urarara ukiinainia na nako no ni ukaga ne gathira uyo na nduthiaga thibitari. Okay. Twakiria hau ru tukauga ru uyu nake ru ni agire ru postpartum ru tukauga ru ni akinya kwa depression tucoke gwi causes at least thaici andu ni mathererwo hau ru ugakora ningi undu ungi uraiha ukuhagire angikorwo wanarwara depression mbere yo depression ya kawaida angikorwo anarwara depression kana any other mental illness ukora schizophrenia iyo yothe anxiety ona panic attacks angikorwo wanashikia ugakorwo ru we nawe ni ukuhakuhiririe we ata higher risk. Ugakorwo ru we risk iguru muno makiria. Undu ungi ningi ni angikorwo kwanyu kwe andu iguaga by the way susu witu agurukire ohoka uguruki tondu andu magaga uguruki andu megane kuguruka na ithu atarani kana mwena uyu witu ri gutiri muguruki. Ithu tondu kumenya atiriri mundu ucio psychotic kuguruka ni psychotic tondu ni arona dia symptoms cia mundu utari sawa ni arutire nguo ndarethamba ndareka ithu tondu kumenya atiriri schizophrenia ni schizoaffective ni bipolar kuguo thiini wa udagitari ni wa meciria gutiri mundu muguruki gutiri uguruki. Okay, kuguo ni murimu muheaga ritwa iyo ni symptom ni symptom icio ni just symptoms ni cio tuga psychotic ona thici no haingire mundu hahanjie kudazi na gweka vituko ndikuhiwa kumwita muguruki nguga o mundu psychotic no gwenda kumenya atiri niki kirato thina wake haswa ni uriku koguo angikorwo thiini wa family yanyu kwanagia ukaigwa maitu ohokire akiamba akirwara kwe mundu njui watwirire rugano atiriri handu twari athoma after darutana ni gugire na tata witu ri arogotaga maratathi na njiguaga wathikiriria rugano arwaririe agia kahinganda gake ri niguo agurukire ru ni ngiaga ko thondekwo tene ni ukoraga ru ni yakiriririe gatuika kindu kingi no ru ona tene ri sorry gutinie maundu mane mari kuo ni haria tutataukitwo ni kuga atia tutiataukitwo tuonaga atiriri mundu ni arenda rigi ni githayo akomire ndarenda gukira ukona uyu ni githayo na ndarathambia mwana Julia tondu atumia maria mundu aritu eohora ri na kaingi ni turaigwa uhoro wa maundu megie mirimu ya meciria ni mirimu ya itonga you know gutire kindu agite diaper ci hau arare mwana gukira kuongithia mwana you anyita conversation ya ndani kuo ona society ni tugubatara kuheana githomo kingi muno nigetha tuhote guthathaura maundu maya it has nothing to do with poverty or money niguo of course heke maundu mongagirira mehagiriria no ni jo wanakora mundu arerwa atiriri ni mathe ni shida za kidosi nyuranyitwa niguo ni guthiaga uguo ni ukaraga uguo no reke ngomakie ngwire atiriri tamaka ungiringithania mutumia uraciarira kuria gicagi thiini no uyu umenyete soft life tamakaya me Nairobi ya soft life me hatikaini makuhakuiririe ore ndiugane tondu ni amenyeire gu survive ni amenyeire kumiriria ruo ni amenyeire kumiriria mathina ni kinyire ndagika ya kuheo mwana ndari arahi ukona uyu we emerezi ena hinya ena uhinya wa muthemba na ni gwicukuma ru uyu tamenyerete ri ona Kenya tungiringithania cieri tungimaringithania tumegire ratiri-ini eri uyu no ukore in case kungiumira ta uritu thini wa kuheo mwana kana ugakora uyu wa gicagi-ri ni egucomoka uyu we na soft life ri uhane taratorio niguo nigetha toke kwa postpartum depression niguo ndenda kuria atiri ona hakinya ni depression na mirimo yothe ya meciria ri especially iri arihagwo ni mathina ma muturire ri life skills ni iramata uria we uhoti waku wa gucope ri the more
gikuthike Jackson aria uri hotaga kwigariurania na maundu ri ni uteithagiriria kwaga gukorwo wi hatika-ini ya mirimu ya meciria ndu ni wanyita kiuria giaku ndiranyita kiuria giaku ni ukoraga kwi mundu arakara ndahotaga kumiriria kinyora ge indo ru mundu uyu ni akinya handu tondu darahota gwitiria uguo araigua thiini wake ni marakara maya kana mathuguta maya na muri iriria hormones yake sikundu guothe ndaremenya ugakora mundu ucio angikorwo ndoi ku manage kana ndoi gwitiria marakara maya make uguo rori uhoro wa life skills ndekuhota gutoria mundu utari na self esteem ninge ni anora ninge ni atuika karaudi aramenyerete mwiri wake niguo muheithagia gitio 1GB ni aramenyerete hanago kawistika igano ninge ni agitunguhiria kiria makiria angikorwo nda kuhota gwitiria uguo ugukorwo nake no egukuhakuhiriria koguo ni hevata muno ona ugibanga guthi kugia mwana thima ingi magiuka ona matagibangirwo ugibanga guthi kugia mwana ni wega atiriri ukamba ukarora maundu mangi ugebanga ukeuria atiriri ni nguhota gwitiria ona maundu maria ndiragera tha ici ni nguhota gwitiria mwiri wakwa ndagitari ndaigua atariria wega mahindi to nimo megugukuira mwana ari mahana atia koguo ni wega kwibanga kwi aria mabangaga tondu angi ni magiuka matagibangire ni magiuka matagibangirwo niguo koguo basically na kirejo mahe mutumia na tukiaria ndereti no mundu gwitwo merito kugia mwana but they to physical kurehe mwana ni meciria ni emotional na mwiri na hakinya ha mahoya spiritual maundu mothe ni manyitanite uguo tondu umwe ungihotoma especially wa meciria na emotional na physical ni he kugia na thina tondu maundu mothe manyitanite twethi na mbere na tuguthi na mbere tukwaria horo wa stagwatiaru symptoms iria ru mundu amenya ti baby blues ici riu nima ndina depression no ri ungigika tugathi na mbere kwaria horo wa direct njega mwiroreri ya kindu gigitwo postpartum depression ni murimu wa meciria ukaga riria mutumia akuanda tondu rutha icio tuguo miria tutariria uthuthuria ni wikitwo dariri cina ni uroka murimu ni uroka riria mutumia ohete nda to riria ehingura na tuguo agitwira ona athuri rimwe ni makoragwo magikora tondu muikara mwana ni wa aciari eri no atumia nio men risk ni ya gukorwo magikigia murimu uyu twethi na mbere na ndirikana ndina ciringi ciaku 300 na ciringi 100 rimwe we ni wonagete gucioya oya thiini wa paybill 137171 ndimwa wikire account hawe account wikira ndemwa K na ciringi ciaku wikira 99 kunengerie ciringi 300 kana ciringi 100 ni njira huthu muno makiria 137171 account name ni ndemwa K na ugukorwo ugikira ciringi ciaku 99 Kenyan shillings peke yake ukihotanira ciringi 300 kana 100 kana bonus ya ciringi 10,000 now Span Institute of Technology ni marakwira ati no ugarure mwana waku muturire na kumwandikithia college kumuhe kothi egwikuria nayo mwandikithie kure mwana wa Span Institute of Technology college ya kiriu iri kure mwana wa county ya Murang'a o how keno opposite Golden Palm Hotel mwana athomithagio to kuhituka kigeranio tu asha ni aheagwo technological skills akauma ku ari njorua kothi iria cieko ni kothi ta business engineering accounting nicio ni mathafu fashion and design artisan na craft courses ta welding niko gushinirira electrical mawira ma thitima mechanical tailoring na kothi ingi nyingi arutani othe ni makinyitie gikiro kiria gibataranitie ni qualified na igeranio ciao ni cia NEC na intake ni rathie na mbere tha ici turaria nawe na gutigaire na mieke minini muno koguo hanyuka nigetha ukorwo ugikioya mieke yo ni mari na kundu gwa guikara hostel cia anake na cia airetu koguo ndukaige mwana waku mucii mwana uri na grade ya D guko ni gukorwo agithomithio ginya artisan courses koguo ndukaigwo kimakati mwana na D students meyandikithagia kothi ya miaka 3 na kaheo 3 course free of charge student eyandikithia kothi ya miaka 3 aheagwo driving course free of charge location ndugo ndakwira me haria Keno Town Murang'a hakuhi na Golden Palm Hotel namba ciao cia thimu nicio ici 0708 734
0708734848. Rwenda rwao ni www.spaninstitute.ac.ke. Igera hau githokorwo na uhoro wothe. Ni Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Na marihi ni mega ni mabacirire, koguo no uthie ku ukorwo ugikigia na kothi njega, kothi ciothe, na gutira makania grade iria ukiri nayo no ukorwo ugikiamukirwo no teithiririo ni kuria mwena wa Span Institute. Tugacokereria guku thiini wa studio citu tukiaria na mundu gwitwo clinical psychologist, ni clinical counseling psychologist. Okay, yes. Mundu gwitwo Mary Bogwa. Tu haha riu ha ni ciatiga gukorwo ci baby blues, you know, riu ni wati wikigire ni ciathira, no uraigua uri uraigua. Ni maundu mari kuiguaga nigetha utuike ni ukuona either we umenye kana mundu na muraikarania nake. Yeah. Goteterithia kwanza kwi uria araikara nake. Yes. Tondu riria mundu estate ni no kaigwa na takoragwo akimenya. Okay. Wo rarigo iniki ndiraigwa uguo na ndiramenya na akaigwa ndangihota gwiteithia. Koguo uria muraikara nake ni wagirwo gukorwo akirora maundu maya. Wa mbere ni ugukora mundu uyu ri ona ndarethamba. Ni igwire ndari na mudi ona wa guthi gwithamba. Okay. Ukona ru ni ta kumuringiriria na nona ni araita iria, ni areka te giko giki ndagika-ini yo. Yes. No gakwa mundu no umuringiriria Okay. Wa keri ni ugukora mundu uyu ri akena agakena biu. No ihinda-ini riri kaingiri ti gukena akwa agikena iko kurira. Kuna mundu araikara aririre ruwe gake baby blues andu ni mariraga. Mwana arira gokarira. Urike turamuririe na utire kindu ataheto. Murira inyueri. Murira mwana. Mukarira inyuothe no riu tha ici ri urarira ukageria kwiyukiria no me uriraga akiro gakira. Yes. No riu uririre kieha gitarathira. Ugakora riria watua kuria uraria urire ndurahota kinya gukira. Gutiga ndurahota kwira riu ndeke ndige. Kana gako mundu ni arongo no ni aregire kuria. Koguo no wambatire kana no ikuruke. Koguo no urie muno. Kana uremwo ni kuria. Okay. Undu ungi riu wagirirwo gukorwo ukimenya ni ta mundu uyu kaingi ni anjagia gukorwo suicidal. Kaja kuigwa ukona ni aragera ngero ukona mundu kwi ungi wanjiraga ati mutumia wake thiku ici aranyita kai agathecithio riko ukona ni athecithia na mundu uyu kugirite mai ma kunyua kana ekwiritwo cera nyumba ukona ni anje guthecithia kahiu ru mundu ukarigo no egere ngero kana agere mundu ungi no undu uria wambaga ugatuma tumenye muno ni postpartum ni uria uraigua kwi mwana. Ukoraga ni unyararira mwana ucio na ni umumenire ukaigwa arira ukaigwa kugire ukaigwa ni akunogirie muno meciria na ni ukoraga mutumia ni ohire mwana diaper rucini ndakumuruta kinya hwaine muthuri akiumira kana mundu uri uroka kumurora akiumira ndari aracenji mwana akahia ona ndarona tari undu ona ndararirikana kwi ungi wanjira ndaririkana kuongithia mwana ndarika mwana ni onga mwana aririre ararigo mwana uyu niki aririre o no ndaririkana mwana ni ongithagio wako ngwataniro yaku na mwana kana uria uraiguira mwana uyu iyo ni ambaye gacenjia riria wakora kwina ru kanje kumenya ino ni postpartum. Okay. Otherwise symptoms ici ciothe ni cia depression riu ya kawaida. Okay. Riu ni ukoraga riu kwi mundu ni anjiririe kunyua dawa ringi ta cia toro. Kona mundu ucio ni anjia kunyua njohi, mundu ni anjia icero na tarari nario, ukona mundu riu arenda oimire au buthuke tu athie atinde handu angethetie kana ukona riu ni anjiriria ndarathakaga indo ta puru, ndarathia gwika mundu ta no riu ni araumira kinya mungetho, ni arajia gwika activities atarekaga mbere, ukaje kuona mundu uyu ndakoraga uu. Koguo mundu uyu nigetha umenye ndari sawa no kinya ukorwo wi mundu uyu athiaga hau gabere mundu uyu ekaga atia maundu make ukagira thaa cigana ni akihetwo mwana ni arairia akiririro no akome makirie no mundu uyu thiku ici arokira thaa 7 no kirarenda gukoma ugakora mundu uyu kinya sleeping pattern cicenjirie na kwi uri uremaga gukoma ukona ru uyu ndarakoma biu akegarwa na guku na tukereririo horo ndawa cia kurevia ni ngura atumia manjagiriragia hau na piriton. Kona ni amirega piritoni ni gethone toro kwi ungi uranjiraga ati he ndawa ingi araheo riu ya gwikia thi wa rurimi uguo akahuhiriria ga spray agakoma kagwa na agakoma ngimeru wenda mihadarati wenda kwanjiriria riu ndawa cia kurevia riu ni cio ndugete ndawa cia kurevia riria ukagucia heroin ukanjiriria uguo riu ugakorwo wi tondu ni agire toro arageria gwetha maundu undu ungimuteithiriria nigetha atuike wa gukoma. Undu ungimenya ni ati mundu uyu ri ona muthiire wake uhana ati ukuona ni aregucia ona kwaria ndarenda kwaria ringi ona rumu yake ndarenda wakie thitima kana hingure katini ndarenda
akora arenda gatuma arenda guikara ogwe wika na reke ngwire maundu maya nimekikagira atumia ona athuri maundu maya mekuo koguo mwiroreri we ni wikare we thuthurie we uria atiri we na mwana hau nginyite ha na ndiraigua atia nitumire kwe baby blues twathi gwe postpartum tuma gwe postpartum kana peripartum ri riu ningi twita tuthia gwe ru tukauga o ru ni psychotic riu hao ni twitaga kuguruka postpartum psychosis psychosis riu hau na hawathiaga ati riu iyo niyo tureta ru kuguruka ni aronania symptoms ici ciothe no riu hau ni hari urona mundu ara karwa koigabu ukona ni akiririirie riu ni egweka maundu no riu ukona riu ni akiririirie ni hari wona akinya mundu ni arutire nguo ukona riu mundu ni akinyire handu ena marakara arenda kuhura arenda kuraga arenda riu ni anjia kuonania mbere ikoragwo emotions na feeling na nduraikoro riu ni anjia kwi manifest riu ni anjia kwionania na ni anjia kwiyumiria ugakora mundu ucio na kinya hallucinations akomoro no aragurumuka ona muikarite nake ni anjiri gufogotha ni anjiri gwika maundu kana akanyita mwana kana ni anjiri gwika maundu ukajia kugega kwi wanyita kana ukuguru kana akiuma bedroom guthi sitting anyitire kana haria kuguru agakuite o na ni kana ka mweri nona mbere yo tuigaga atiriri kana tuturite tugite atiriri ni kinya mieri ina okay yes ani gogo ndagukuria tuturite tugite ni kinya mieri ina ona expectations yakwa cirari atiriri tondu riu kwa ground ni different ni ukoraga mundu uyu kinya mwaka kugiagirira kuga within a year ni gukora mutumia oni ekurwara tondu riu mutumia kurorwo angirega kunyitwo mbere angirega kunyitwo mbere tondu ni wohoka wega ona nduma na icio maundu maya magucungiriria ati ukinye handu ni warwara gukorwo predisposed nduri na maundu mau mothe no ni wakinya mweri wa gatandatu mwana oni anjaga kugia complications ni wacoka wira riu ni warigo riu ni gukira na ni uguo rauga mwana akiraga 5 riri urathi nduraire toro riu kaja nona maundu make mathina make matinoka hakiambiriria no moka haria thutha-ini na nowe marorete iguru riu gakora ni anje kurwarira hau ugakora riu ye uthina wake uranjiriria hau nami ngenguria riri also support system ni teithagiriria tondu kaingi wikoraga unogaga kana ukrashaga tondu nduri na mundu wa guteithia tuge nowe na muiritu na ni ukimoi mathiaga ruci ikai ugatumagira message dimenda nimenda ona ndumese na theithie muthuri nake ni athie wira nitire ri ate nuoka gokahiuhirio I mean hena ndume na munyaka ni marakiona andu akumahiuhiria no riu ri akuyuhaniria matituire yo system hango-ini mathaini no thiku ici ndake ndararitaya ona mamu wanyu ndararitaya you know so ugekora wi wika muno support system hi ni iteithagiriria tukugahio na kunina muni kana ona kumenya wiho wi mareke ngwire ma iteithagia na ni abata muno tondu maundu maya mothe turaririria no gukurorera oni uyu ndari sawa ugukora kinya ni ugerire mwana ngero tene tondu we nduri uramenya he kahinda kange undeithie unditikirie njuge ndari Murang'a kaunti handu he gwitwo Makuyu ngigwa bu ndari handu gucera ngigwa bu mutumia niki akana demu kana ka mieri ange 3 ni ndi yagire ngithikiriria ucio kwenda kura ngimera uyu na atwaro igoti-ini ni ndekuohwo ndekuohwo tondu riu ri imucungire na ni madohirwo ndacokire ngibuatira rugano ngigwa ndohirwo tondu uyu ni arwarire ni arigirwo wikate na mwana utoko ararira karigo riu gaka ngugeka atia riu oirie na gikia demu na kana gagikua atwaro igoti-ini ri akirwo athi assessment riri arorirwo ni ndagitari wa meciria akioneka uyu ni murwaru ona atwarirwo riu wodi riu nuona no gukurorera maundu maya riria wi wika nona ni ugukorwo weka giko utekwagirwo gukorwo gika na njiri athuri niwe gukorwo supportive agiko kwihinda agiko meho matiraru tondu riu ri mathire Thikũ ici nĩ andũ aingĩ mararera ciana mũno me wika. Thikũ ici nĩ mũribe. Nĩ mũribe rani. Weru no kũhanda mbegũ mathire. Although nĩ kũrĩ na arĩa makĩrĩ ho. Nĩ kũrĩ na arĩa meho na ngamacokeria ngatho. Woi igwei mwe ya mwanya mũno tondũ aingĩ nĩ arĩa marora. Aingĩ ũgakora rĩu nĩ ũtigirwo majukumu mau mothe. Reke njĩre ona mathaini rĩu ũtarĩ ũraritaya. Ona mũciari ũyũ arĩ ho. Reke ngwĩre tu tafadhali. Nĩ wega ũgaikaraga ũkĩmũroraga. Ona thimũ hũra. No ũmenye kaingĩ thimũ kaĩ ndekuoya ĩ. Mwana nĩ arĩrire. Ndekuoya nĩ acũnga. Nĩ wega tũgaikara tũkĩmang'etagia. Ona we state yo ya kĩha kĩnene nĩ wemagwo nĩ kuoya thimũ.
Ono karigo ni yake. Ni yake. Kwanza irarira ukamikira silent. Ona ndumenyaga ri ndumenyaga kuri irarira ni urire ku nyumba handu. Kai na njiri andu ange mutigathi kuihura ku mundu e muciire. Oho ni maringi ukigia na balance. Mokaga maihurire ru kari watire. Wagirirwo gukoma tha iria kana anyitire no marenda wikare hau uri. Koja ka mbere. We wa CS imagine ni guthinjwo wathinjwo. No andu makurokeire wo mathiete omuthe rucio andu me hau giti-ini. No kwi aria mokaga na makaiganira. Me giti-ini metha-ini na ni maiganirire ona we witoro na ni makunyitire mwana na ni maguthambiririo ni maguthambia ucio iyo nio support iria mundu akwa agika no ti ati tondu ni woka ni wandehera ndaipa no kinya ndinde nawe hau jikarite giti-ini ri ni wega muciari onake akamenyaga ku balance ona uria arakurora uguo turari horo wa support system ni wega agakuroragira ni wakoma kuigana tondu reke nguria gikohe handu non sisi harito hanito tuko no tuko kwanza ugikorwo wi wa guthinjwo kana ugikorwo atiriri ni urarwarite pressure no mekwe marwaraga pressure ihinda-ini riu kwe marwara kinya pressure no we uriinia mwana gukie ru mundu ucio uramuiga ugwati-ini muno makiria na njariria we mwiroreri we ura support wagirwo gukorwo ho no we busy muno ta makaru arwara thi wodi no meka kenge kau no kainagia we wika ru we kabo mu support munyitirire haha thaici mwi hau murire tondu riria angirwara na orirwo biu we ni wogutigirwo mwana ucio tondu ndangimurora na nga imagine ginya maybe muciari wagire mwana wina wathe cause niwe kaingi twiciragia no kuheo mwana so you can imagine maundu mamothe twariho ni mwana tuge mwana nomo so you can imagine muciari wagia mwana na mwana uyu ti mwana ni mwana wena wathe wa muthobo wothe kana ni hendwa ringi confirmagwo ndito muno especially mieri ya mbere ya mwana onake of can imagine ena risk cia tondu uti undu ra expectaga tamaka you know ni guthiega uguo kwanza ugakora atiriri ni wagia mwana taru wagia mwana tha ici aciari angi ni mainuka waku ni atwarwo nathari ukaigwa ningi anga ni aroi yellow fever ukaigwa uyu no kinyambe eka physiotherapy angambe kwate ni ndiraririkana ngiheo mwana wakwa na cokire akiti ate na mwana uyu waku ngothi ndakaragia ici niyo ndakaragia kende mwana uyu waku ri na ni agirwo gutwarwo nathari ndakunikire mwana ndia muhumburirie reke magiuka kurora tondu ni ndiroerorera toni ndari wa sis ndirerorera ngona wodi yothe uria tumia maragika ndarahota kinya gucuka uriri ena ruo ruingi muno rwa mwire ningi umwire acuke ambate ngorofa athia karore mwana acoke ikuruke arathia kimwongithagia gicokaga mundu ucio mecirie ha meciria-ini ugakora handu hahatiririku muno hakinya ni kurigita ni murimu ungirigitwo na ni ndawa ikunyuo kana ni atia tondu again ngamenya mutumia urongithia and of course ni akoragwa limited ni ndawa iria nginyua ni murimu urigitagwo atia tamaka postpartum ni murimu ndiwite muhuthu ungirigitwo na ni haha no nsizi utitikiria we uraikara no ria wohokete kana wina nda tabugo cokia thutha hanini no na support iria mundu araheo na nda iyo ni kirigiririo kinene muno mundu cio na ndakarware tondu angikorwo stress yaku cianjiriria kahinda haria thutha nikio maramita ru peripartum eko cianjiriria haria gathutha wathiga thabari ru weri umenya wi candidate ukamenya wi candidate koguo ukamenya wewe angiko wi spouse ukamenyaga mundu uyu ti uria ndiroe hau gabere angiko kwi hindi arenda gubashirirwo ni hindi no ona employers kuyo ra expect uri urarutaga wira utari rara uguo kuruta wira na agagucukuma biu ona ringi aria murarutithania na wira no matumia kanya maingi tondu wari he ugundu thiaga weka interview ndungiheo wira tondu wi muritu imagine na on top of that na ginya employers ya magakuriha atumia mehingura witagwa atia mata tondu rwamuhe tondu e maternity na paid we kuria kiria kahia na nguji kaya na nguji tamaka manana na ni very unfair turari na muiritu ungi ndiramwira atiriri urathi aja ni ndirathie leave arathie in 2 weeks nona arutite wira ru atigia wiki we uraiga ati hakire kundu ne hangi matua kiri mundu ucainagira leave ya maternity acia akarehagirwo form ye matamaka yes reke njokerie ngatho mundu my former boss mubunge wa Kajiado North the former maji niyo naheire anjirire mbere
tene aja wenda nyumbani weka nyumbani work from home na nikio macio ngamuhe gitio muno tondu ucio at least ni aranyita akamenya ruo mundu we ni arava ona nini ndathi akaje unafanya nini na nikio maburi mamathite na mbere ndonire makiuga handu atumia marithiaga muci 6 months instead of 3 months magathie mieri 6 na makarihwo na makauga ni mekurihwo only that thutha wa mieri 3 ku state ciroiga ni meguthi makanyihia percentage at least na hau ni hega tondu wa riri ru nona ona ukirera mwana uyu meciria maku ni mahoreru ta maka ni uramenya wende ngure nduri wa haica matatu ni wacoka wira thutha wa mieri 3 iria ndugithire na ri mwana ndakioka ni oi cihanaga ihiga ni wakora raini ya rungai kana yako na we haria gutie mundu wake bya rero ngige tiete we na ihugo ukawehereirwo ni hendio ni wamenya gutindikana na ri muikara murango-ini wa matatu nigetha winuke ukamwabo ni uri ohire it's painful. Oh my god it's painful. Irugo agikoko nyambo irugo ndeyo ucoke ndi uraguthwo mukihitana na andu in fact jugaga reke ngwire mathina maria mokaga na guciara their family planning enough wesirie mundu maria wage warigana handu hau warigana handu hau ukaigua ndukuhota no ni wega ona employers makamenya atiriri mundu uyu riria wamwika gitio kiu nake kwenda gukurutira wira riria acoka gugutia ne gugutia also it's human ni o mundu generally ona mundu cio ona wira athie kundu kungi ni akaririkanaga ni o mundu enough na niguo ucio niguo tutari thaisi ni mbeca bia kwanja mutumia wira ihuonekaga kono uyu ni liability ekopa mieri 3 twambe mundu wa kumuriplace tumurihe na we no turamuriha na I wish no tukinya handu ungikorwo atiriri riria wathi kuohoka ugakorwo kwi undu ona ungihota kurutira nyumba ona ngikwa kuheo light duties ukerwo atiriri okay wo urakiri wa field ri no wikire nyumba 1 2 3 internet ni ukite guteithia muno mundu no wifi gukorwo na ukona ndirige ni hetu maundu angihota gwikira muci na mahei mbeca reke tiga ikumatwara non-paid leave tondu hau ni haritu ru mundu umeciria ona ruwe ona kwi angi ta makanonsizi ukona mundu ni athi ni ohoka ugicoka no replace ro ru karigo ru mokwanjena nako ukona mundu ucio ru ni athukio ru ningi ni kiundu kiu na njugi atiriri undu wa bata muno ni atiriri riria yatuika postpartum psychosis ri ru ucio mundu ru ni hatuika ru ni ucio ru ni murimu wa hau ni hau ri ni dawa ni hau ru tukuga ni treatment ru hau no nginya unywe dawa ru hau no nginya unywe dawa ni ukoraga kwi mundu rukinye kubidia rutwo eheranio na mwana tondu ni atugire ni risk kwi mwana na ni risk kurie koguo na ni gukwa mundu urigitio ni uria kuheo ni wa kuhingirwo kinya handu akoro ringi ni ta ward psychiatric ward na ndimere atiriri we mwiroreri ureru weigwa maundu mau uthie wathi clinic riria guthikiri weigwa he kaundu kagaruruku karoka ukaria na ndagitari ukamwira ni nurse ukaria nake ukamena ni undu ndiraigwa anga no nyende kuona psychiatrist na thaa ici thibitari ciothe cia kuma level 3 kwina psychiatrist koguo ngithio na dispensary uge ni megukwandikira marua makwire we thi thibitari na kuona psychiatrist kuga wi muguruki tamakati kuguruka ugurukite psychiatrist agweta koje megari tini wathie kuona ndagitari wa andu aguruki reke ni insist njuge atiriri mwiroreri gutire uguruki ni symptom ni symptom nduri muguruki ni kuga atiriri wetwa muguruki tondu ru ni marona kwi maundu wanjia kuonania utarari na mombere kana maronania uyu mundu ni murwaru meciria no wathi haria niguo kwiro ni postpartum na ni honagwo uririo horo wa kurigita ni rigitagwo na dawa wa mbere guthara mundu uyu ni dawa no githio mwitware counseling iyo ndikwamba guteithia wa mbere ni dawa mundu uyu maiciria mambe macokanirire mahore ndakeham na ndakaham mwana mundu ni ekwenda counseling utarani aje gutarana o deal na issues icio kwa na psychiatrist na psychologist turutaga wira hamwe na wathi gwe psychiatrist ri ni egugutuma gwe psychologist na wathi gwe psychologist ni egugutuma turutaga wira hamwe maundu mangi ungika ri ria wega we mutumia urongithia namenya kwi magaga iria na kwi marega kuria njahi ate tondu ni kagoto ni ukumirwo ni kioro anga ke maundu maingi ria irio njega ona ungihota kuria balanced diet wakwa wina green hau wina tomatunda hau wina kindu namenya na diet njega ni teithagia kinya meciria ukaigwa he undu wa horera waingira bafu withamba wega ona ungihota twituhehu bado ni tu relax by the way mai mahehu ni mega ne turi aguo excuse me o agikoko ni gwithamba ona we nyumba no uri ona kana geria gwithamba he mutumia wanjiriria atiriri nonsense
he muthenya umwe arekire mwana arire tondu aririre arira ru oragi ate ndikanathi kioro tondu thiaga ore wakinya afu namenya ru thiko cia mbere onaga ru amaya bad mother na kuyuri ndi mami moru kana ndiki waingira bafu hindu wahingura ni karirire muthenya andire aigire mwana thi agithi kioro tondu akiriga agithamba agithi akiruga irio akiruga cai agikara thi akiria mwana aririre riria arikirie ri nayo niyo twita self care na rutha icio ni ugubatara mundu ungi ndugakirekereria mwana arire muno korwo na mundu ungi ugukunyitirira ni ngatho muno Miriam, ni very passionate na ni njue ni counseloraga ona kundu kungi tungikuona ku mwiroreri ungi nyona kuhitukira ungindora Facebook ndiko thima ndikoretwo active muno no namba yakwa ya thimu angikorwo wi kiama-ini ni thia kwaria kinyatumia kiama-ini kiu mugakorwo mwina topic imwe kwenda twaririe kana ni uhoro wa postpartum na maundu mangi kana ni kanitha we mutongoria wa kiungano no unjite namba yakwa ya thimu ni 0795 36 55 39 0795 36 55 39 na mahura thimu aiki niguo na ngacokia ngatho no wega no aiki nao makoma gwetha mundu uria na no wega no kuo gukuonera icon uragietha na ngakora thimu kana ndiraruta wira kwina demand thoko mutumia mugi uno akiage mundu wa gukirithania nake muture githomo kiu giothe ri thank you muno ungikiona mwega ri no tucaithie kiratu niguo no tugucaithie ucio ni Mary Bogwa ni counselor na no akigwa umuthe twariria kindu gito postpartum depression no ni ahanaga maundu ma drug addiction maundu mothe marabatara counseling ni gukorwo agigutara na tukirikireria ndenda kunengeria muhotani bitu Shekeri